Hakuhĩ na rĩingĩrĩro rĩa nduka nene ya wonjoria ya Westgate niho John Ndishu arutaga wĩra mwaka wa 2013 rĩrĩa tharĩkĩra yahanĩkire. Augĩte rĩrĩa maiguire rithathi meciririe ni aici maraiya nduka, no maũndũ magĩthũka makĩria. Si tulisikia milio za bunduki. After kusikia si watu walilala chini wote. Ndio tulifikiria ni watu wanakuja wakipiga risasi wakikamu na huko. So wakati tulilala chini, kuamka wakati zilitulia kwa sababu zilile kama 10 minutes. Kutulia kidogo tukafikiria ni wezi na already washaenda. Kufika pale karibu na gate ya Westgate, wale watu walikuwa wanatoka huko. Mwenye kuna mzungu alikuja kama amepigwa risasi ya mkono 2. So si tukaona hii ni serious na zikaanza kulia tena, so tukahepa tena. Gĩcanjama kĩu gĩothe kĩaninire thikũ ithatũ mbere ya mbirarũ gũkinya na kũhoreria maũndũ. Kukitulia kama 10 minutes zina po. Ndio tuliona makara wamekuja wameenda mpaka huko ndani nao wakatoka juu. Kuna hata mmoja alipigwa risasi ya mguu. Si wakati walitoka ndio kitu saa 10 wanajeshi ndio walikuja. Hao ndio walikuja wakafanya guard huku wote na ikakuwa hakuna mtu anaweza karibia hapo. Amwe arĩa marutaga wĩra nduka-inĩ na mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte ya Westgate maikarire kwa ihinda rĩa thikũ 2 mehithĩte kũu thĩinĩ matekũmenya kĩrĩa gĩathiaga na mbere na marĩ na guoya wa kũhũrwo rithathi. Kijana wa sister yangu alilala kwa toilet huko ndani, alikuwa anafanya hiyo hoteli inaitwa At Cave. Walikuwa wanatoka asubuhi. Sasa tuliona watu walikuwa wanatoka bila viatu kwa sababu hutaki kufanya sound mahali unapita, jua ujui nini nimehappen. Hata wenyewe nilikuwa nauliza makashia hawakujua, walijua baadaye. Sasa ukisikia risasi hapa uwezi enda ati kuangalia, wewe utatoroka tu. Ona gũtuĩka nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa tharĩkĩro yahanĩkire, arĩa marĩho ĩkĩhanĩka matirĩ mariganĩrwo nĩ kĩrĩa monire na kũigua. Acha nikwambie, ukisikia hizo risasi lazima ni kama si movie, si kitu ya kawaida. Zililia risasi hadi kuna wakati sasa ikipigwa mahali unakumbuka tu Westgate attack. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgeria kũrigĩrĩria tharĩkĩra ta ici, mbũtũ cia ũgitĩri na arangĩri nĩ makoretwo makĩamũkĩra gĩthomo gĩa kũhũrana na ũtoi. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa kũhũthĩra nginya ngui cia gũthũrima arĩa maraingĩra nduka-inĩ itiganĩte cia wonjoria, ngui ici igĩetha nduthũki. Makĩria ya ũguo, itoi ingĩgeria kũingĩra nduka-inĩ ici na ngari no ing'ethanĩrwo nacio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthũrima kambuni cia ũgitĩri cia andũ kĩũmbe akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgitĩra mũingĩ na njĩra ya gũtũgĩria na kũgitĩra arangĩri. A grading system has been calibrated to reward and to ensure that officers who have deemed to excel in service delivery not only receive appropriate recognition but also higher grade categorization and placement in a more professionally challenging service cadres. Makĩria ya ũguo nĩ mekwamũkĩra gĩthomo kĩa mĩeri 2 kĩgiĩ kũrũa na ũtoi. Maabitha a NYS nao nĩ mekũheo mĩeke ya kũgitĩra mũingĩ, gĩthomo kĩrĩa mamũkagĩra kambĩ-inĩ cia NYS igĩkĩmateithia. We are now developing a policy framework that once adopted will prioritize NYS graduates to transit seamlessly into the private security industry. Tiga Westgate, afitha a ũgitĩri nĩ mathũrimĩte gĩkĩro kĩa ũgitĩri nduka-inĩ nene itiganĩte cia wonjoria bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya tharĩkĩra ya Westgate, andũ 71 nĩo makuire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.